Itũũra-inĩ rĩa Mawingu Olkalou nĩkuo atumia maratũnganĩte gwĩcũrania ciĩgiĩ makinya marĩa mabatiĩ gũkinyũkio nĩguo kũhũrana na mbara cia kĩmũciĩ o hamwe na njũragano cia atumia na ciana cia airĩtu. No ongorwo wĩna mwana mũnyite guoko twarĩra mwarimũ ũmũgĩre na ũmũcokie agagũkinyĩra e thayũ. Tiga gũtũma mwana hĩndĩ ĩrĩa gũtukire atĩ ũmwĩrage mwana thiĩ ngĩrĩra cukari nyua indubia. Nĩguo. Tũronire hĩndĩ ĩngĩ haha maũndũ mekĩka tũmaiguaga haraihu, tũrona na haha mundi karugutũ andũ na nĩ a nyina ũmwe maratemangana no tũiguaga na media. Tũgĩcoka tũkĩona mũirĩtu mũtumia ũngĩ kana gake kanyitĩtwo na twatindĩte nako kũrĩa mwena wa Kang'athia. Betty Mũcina ũrĩa nĩ mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ augĩte kaũntĩ ya Nyandarua ĩnyitĩrĩire namba 13 harĩ ciĩko cia atumia na airĩtu kũũragwo kumana na mbara cia kĩmũciĩ na ngucanio cia kĩwendo. Na Nyandarua, the last statistics tũrahetwo, ĩrarĩ namba 13 bũrũri-inĩ wa Kenya gũkorwo ĩna ciĩko icio njũru. Koguo tũngĩkira ithuĩ tũrĩ andũ a Nyandarua, tũkwenderea na kũ lose atumia aitũ, tũirĩtu twitũ twa tũirĩtu tũkwenderea na kũnyitwo kĩa hinya, na tũrĩa tũngĩ tũkĩgĩaga mahu tũtarĩkĩtie cukuru. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ uma rĩtana kũrĩ society, na nĩkĩo twambire gũikara thĩ na atumia twarie, na kũrĩ thirikari, nĩgetha maũndũ marĩa ĩngĩhota gwĩka nĩgetha ĩtũteithĩrĩrie ithuĩ ta society ĩke. Nĩorĩtie honge cia borithi kwĩhotora kũhĩtana na arĩa matabanagia ciĩko cia ũmaramari matũũra-inĩ. Rĩu nĩ harĩ na report yandĩkĩtwo nĩ group yetagwo Gender Technical Working Group, na report ĩyo ndĩnama nĩ matĩmbũrire findings ciao na magĩkĩra nginya recommendations. Tũrauga atĩrĩrĩ, report ĩyo nĩ ĩtige gũikara ĩ maratathi-inĩ, reke report ĩyo ĩtuĩke implemented nĩgetha tũhote kũnyihia ikuũ iria tũrona cingĩgirĩrĩrio. Ũhoro ũcio ũngĩ, rĩrĩa twatuĩka thigari nĩ irahana ta ira side na perpetrators, nĩ tũraigua tũkĩ lose ithuĩ, na ti ithuĩ tũra lose, nĩ the victims, tondũ nĩ hakinyĩte handũ tũkona ta andũ arĩa me watho-inĩ arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩteithia victims marateithia perpetrators. Atumia aingĩ maugĩte wagi wa mawĩra, ũnyui wa njohi na rĩmwe wagi wa mĩtugo nĩguo ũcũngagĩrĩra ciĩko icio kuonekana. Okorwo nĩ kwarehe thĩna, mũtumia amba wehere mũthuri kana mũthuri amba wehere mũtumia, tondũ mũtumia nĩ wa kũrakara. Ũguo wona mũthuri nĩ arakara, mũtumia kira onawe, thima kanua gaku, kunda maĩ na ũtumie, tondũ hau noho hararehe haro. Ũguo nĩ ngĩra mũndũ mũtumia mwahĩtania na mũthuri, tiga gũkirĩrĩria kwĩrwo atĩ eke we ndĩkie kana arĩkia kũruga nĩ ngũgũkora, tondũ hau wona wakorwo hau nĩ njũragano. So wona kwarehe thĩna, we ehera ũthiĩ kwanyu ũnine thikũ cigana ũna, ũkore mũthuri marakara marikĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.